funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny. Hey man, what's your business, man? What's your business? Nĩ ngatho nyingĩ mũno ndakorwo ngĩgũcokeria nĩguo wakorwo ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũtwara thĩinĩ wa mwatũ-inĩ wa mohoro. Na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩtinda ngĩkĩriũka gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu kũrĩa tũgĩkorwo tũgĩcemania na aikari makorwo magĩtwĩra ĩ hihi nĩ atongoria arĩkũ moĩ thĩinĩ wa cabinet secretary ya bũrũri witũ wa Kenya. Na kĩũria gitũ gĩgũkorwo gĩkiuma hau, hihi we nĩ cabinet secretary ũrĩkũ ũĩ? Koguo ũkorwo ũgĩtwarana nani tũkorwo tũkĩaria na aikari a gũkũ Nyahururu taũni, na ũngĩenda tũkorwo nginya tũgĩcera kwanyu rĩ, no tũgũkorwo tũgĩũka. Koguo ndũgakorwo ũkiuma mĩtambo-inĩ, reke tũkorwo tũkĩona aikari makinyĩtie ũgĩ wao ha wa cabinet secretaries a bũrũri wa witũ wa Kenya. Aya, mũndũ wĩtwo Jane Karĩmire, hihi hena cabinet secretary ona ũmwe ũĩ wa bũrũri wa Kenya? Nĩ Matiang'i. Aya, Matiang'i akoragwo arũgamĩrĩire ministry ĩrĩkũ? Ya Interior. CS wa defense etagwo atĩa? No defense. So Matiang'i. What? Matiang'i nĩ wa interior, nĩ wa interior secretary. Eugene Amara. Oh my God! Aya, ĩ minister wa energy. 1 hour later. Monica June. To Maina rĩ, hihi nĩ ũĩ CS o wothe wa bũrũri witũ wa Kenya? Nĩ ndĩmoĩ aingĩ. Nĩ njũĩ mũndũ wĩtagwo CS Joe Mucheru wa ICT. Aya, hihi CS wa defense etagwo atĩa? Defense wetagwo CS Matiang'i. Aya, CS Matiang'i arũgamĩrĩire ministry ĩrĩkũ? Ya ũgitĩri wa bũrũri. Aya, ĩ nake CS wa ngirigaca etagwo atĩa? Etagwo Peter Munya. Aya, sawa sawa. Hihi nĩ ũĩ CS oro wothe wa bũrũri witũ wa Kenya? Ĩĩ nĩ njũĩ CS ingĩaga igana ũna njũĩ. CS ta Matiang'i ũrĩa nĩ wa Interior, nĩ harĩ na Munya ũrĩa nĩwe ũrũgamĩrĩire ũrĩmi. Ĩĩ. CS wa defense etagwo atĩa? CS wa defense etagwo 2,000 years later. Anaitwa Eventually. Aya, CS wa energy. CS wa energy Simon Cherugui. Oh my God! Wow! Aya, CS wa mabarabara. What? Mabarabara. Bro, what are you talking about, man? Barabara anaitwa James Macharia. CS wa agriculture Patrick Munya. Mwetu wa Ziwa TV nĩ wakĩigua aikari a kũndũ gwagĩtwo Nyahururu taũni ũrĩa magĩkorwo magĩtwĩra atongoria arĩa makĩũĩ. Nĩ wakĩigua gũkorwo agĩcanganyikĩrwo na gũcanganyikĩrwo, no ũndũ nĩ atĩ mũndũ wetwo cabinet secretary wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe Matiang'i, nĩwe ũkĩũĩkaine mũno na njĩra nene mũno nĩ aikari a kũndũ gwagĩtwo Nyahururu. We waya gũtuona mũthenya ũmwe thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩa kwanyu, koguo thiĩ na mbere gũkorwo ũkĩrorera Ziwa TV nĩ amu mũthenya wa rũciũ kana mũthenya ũcio ũngĩ waya gũtuona kũu kwanyu tũkorwo tũkĩonia ciũria igĩrĩ hihi maũndũ marĩa ũkĩũĩ. Do me a favor, please. Get out of here. Gagĩtwo Kairũ wa Nyambura. Na ngagĩkorwo thiĩ na mbere gũkorwo ũgĩikara mĩtambo-inĩ ya Ziwa TV nĩ amu twĩkũharĩirie maũndũ mega mũno mũno makĩria.